Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umuthi na ngunyita ugeni thini wa session ya Inoro TV ni makinya matha maria nguiraga ni matabarira ya wonjoria na uthunduri nguiraga ndi mwonjoria na mbemwe ng'ang'a wa Njoroge na muthenya wa umuthi nguceretie oro guku thini wa county ya Nairobi nikuo tugucemania na mwagiritwa muthenya wa umuthi atwire ritwa riake na agitwire uria ekaga namba yaku sms ni 22488 na hale ha facebook ni Inoro TV. Karibu sana thiini wa ceceni ya Inoro TV. Twambire na kumenya hihi ritwa riaku ugitagwa atia ukiumite ku na ukirutaga biacara ya muthemba uriku. Kwa maritwa njitagwa Macharia wa Kariuki na gwitu ni Kitale kuondereirwo na duta biashara ya kwedia gas na brand yakwa itagwo Jamii. Niwe noramio na right muthuriti Macharia no nyende gutaukirwo na ukindaririe biashara wa miambiririe ri na utwarithanitie na onanjira ya muthembo riko nginyagia muthenya wa umuthi. Biashara ndambiririe mwaka wa 1983 ukuria gwitu Kitale na biashara ya twaruta yari ya kudistribute thoda na Johi ku Turkana district na Trans Nzoia district. Hekumania na hau ndacokire ngĩambĩrĩria wĩra wa transport wa gũtwara mĩrigo Southern Sudan hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na haro na kũu. Mwaka-inĩ wa 2009 nĩ ndendire kũgũra shares na ndia na mbeca cia kũigana na manager ũrĩa warĩ manager wakwa bengi ĩrĩa ndarĩ hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra no andũmire bengi ya Equity tũrĩa matiaikombithanagia mbeca. Rĩu nĩ ndaumire hau ngĩthiĩ bengi ya Equity ngĩkora manager ũgwĩtwo Steve harĩa Upper Hill. Rĩu kuma hau nĩho ndambĩrĩria kũhingũra akaunti bengi ĩyo tondũ nĩtwatũraga mĩrigo Sudan hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndendaga ũteithio rĩmwe na rĩmwe na ndathiaga bengi na bengi nĩ yagĩtĩkĩrie na ĩkĩndeithia mũno ũkĩheaga mbeca cia maguta kamwĩra ndĩhwo nĩ andũ arĩa twatũragĩra mĩrigo tũ twagĩtwaraga mĩrigo twakinyia nĩguo tũcoke tũrĩhwo mbeca citũ. Rĩu mbeca twakĩrĩhwo rĩ tũi mũciĩ uma rũraya rĩ ciarĩhagwo through account ya Equity ya dollar. Jamii Gas ndambĩrĩirie 2011 mũico-inĩ nĩguo ndeyonire ngĩrora kwĩna market ya kwendia gas andũ aingĩ matirahũthĩra gas na rĩrĩa ndanyonyire no ũhote kũruta biacara na ũkendia gas rĩ no bengi gwĩtwo Equity ndathire kũrĩ o na ĩkĩmera ũrĩa ndĩreciria na ngĩmera nĩ ngwenda kũgũra mĩtũngi ya kwenderia gas na mĩtũngi ya kũiga gas to gas no mwako ĩigwo matangi-inĩ nĩguo ĩhote kũmĩkĩra mĩtũngi-inĩ na ndathire nama bengi nĩ mangombeire mbeca iria ndakĩmerire na ngĩkĩambĩrĩria project yakwa ya kwendia gas mwaka-inĩ wa 2012 nĩguo ndambĩrĩirie. Hĩndĩ ĩyo ndambĩrĩirie ndiakĩrĩ na mĩtũngi brand yakwa. Mwaka-inĩ wa 2015 no ndacokire ningĩ kwĩ bengi ngĩkĩmera rĩu kũratuĩka mũndũ no mwaka agĩe na brand yake na rĩu nĩguo ngĩkũria wĩra wakwa rĩ no mwaka agĩe brand yakwa. Ngĩkĩmera ndĩ na brand registered gwĩtwo Jamii na nĩ ngwenda kũ import mĩtũngi. Ndamera ũguo magĩkĩnjĩra kĩrĩa mangĩndeithia nakĩo no maheire LC hote kũgũra mĩtũngi kũrĩa twagũraga kuma na nja. Na nĩtwagĩthire ũguo tũkĩimport mĩtũngi na kuma hau rĩu ngĩgĩa na brand yakwa ĩrĩa ndahotire kũingĩria thoko. Ũhoro wĩgiĩ gas kaingĩ twathiĩ kũgũra gas tũkoraga nĩ mĩthemba ngũrani nĩ mĩthemba ĩtiganĩte no twende gũtaũkĩrwo hihi ũtiganu wa gas ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Gas yothe yumaga kũndũ kũmwe na gas yarehwo Mombatha ĩrehagwo nĩ meri ĩmwe. Kĩrĩa gwĩkaga kambuni igũra gas ĩyo o mũndũ agathiĩ kũihũrĩria gwake no ũrĩa tuĩkĩte o kambuni nĩ ĩrĩ brand kĩrĩa tũmwendagĩria nĩ brand citũ. Reke tũke rĩu ũhoro ũkonainie na mũtaratara wa gas nĩgetha ĩnginyĩre kũrĩa macinani kuma hau wagweta atĩ kuma kũrĩa Mombatha nĩgetha yũke gũkũ na nĩgetha ĩnginyĩre harĩa macinani ĩthiaga kamũtaratara kahana atĩa? Ya maguta mambĩrĩria gũthondekwo rĩ kũrutwo kwĩ kurudũ-inĩ rĩ hau nĩho gas yumagĩra
na gas ithondekagirwo mabururi maja yathondekerwo kũu igacoka ĩkarehwo na meri yakinyio Mombatha rĩu yoka yacukithio Mombatha tũcokaga tũgatũma rori citũ cithondeketwo ũndũ wa gũciotithia gũkua gas ĩyo igakua gas igatũrehera kinya gũkũ Nairobi ĩtwarehe gas ĩyo tũcokaga tũgoka tũgacukithia matangi-inĩ maitũ twacukithia matangi-inĩ macio rĩu tũgacoka tũkapampu gas ĩyo tũkaihũria mĩtũngi-inĩ na mũtũngi ũngĩrora o mũtũngi nĩ ũkoragwo wandĩkĩtwo ũritũ waguo mũtũngi wĩ empty rĩu okorwo nĩ wa 6 kg tuongagĩrĩra kiro ithatũ cia gas igatuĩka 14 kg rĩu ũkĩgũra gas wagĩrĩirwo nĩ ũkarora ũritũ wa mũtũngi wĩna gas wagĩrĩirwo ũkorwo okorwo nĩ wa 6 kg ũkorwo ũkinyĩtie 14 kg tondũ ũragũra kiro ithatũ na mũtũngi wĩna kiro inyanya rĩu ithuĩ na ithuĩ gas tuoka rĩ tuoka twaihũria mĩtũngi-inĩ ĩno itũ rĩ cokaga tũgekĩra ngari-inĩ citũ tũgathiĩ kũdistribute mũthuri ti Macharia bũrũri witũ tha icaria ũkinyĩte ndiũĩ no nĩ ũgũtwĩra kana akenya nĩ metĩkĩrĩte kũhũthĩra kana kũiyũkia ũhũthĩri wa gas na ningĩ nĩ tũrona ta kũrĩa bũrũri-inĩ wa Scotland nĩ tũronete thĩ ng'ima ĩgomanĩte kũu tũkona president hamwe na atongoria angĩ thĩiniĩ wa thĩ ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra green energy ta bũrũri nĩ tũĩtĩkĩte kũũhĩmbĩria kana tũrahũthĩra makara na tũkahũthĩra ngũ ndingiuga nĩ tũkinyĩte harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩte tondũ andũ aingĩ aitũ tiga andũ arĩa me taũni marahũthĩra gas mũno rĩ na kũrĩa mĩciĩ-inĩ kũrĩa icagi-inĩ citũ ti andũ aingĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra gas no rĩu nĩ mambĩrĩria kũmenya gas nĩ njamo theru ĩ ndogo na nĩ gũkũrugĩra irio na ihenya na ĩ raithi gũkĩra makara kana ngũ noyo thirikari nĩ ĩgeretie gũtũteithia kũgeria gũthomithia andũ kũrĩa icagi-inĩ citũ matigane na ũhoro wa makara nĩguo tũtige gũtema mĩtĩ tũhũthĩre gas for one bũrũri okorwo nĩ tũkwenda bũrũri witũ ũikare ũrĩa ũhuana wĩ mwega rĩ nĩ tũkwenda tũtige ũhoro wa makara tũhũthĩrie ũhoro wa gas tũrũ gas tũtitema mĩtĩ na nĩ tũkũhota kũruga na mĩrimũ mĩingĩ yũkaga na ũhoro wa ndogo nĩ gũkorwo ĩnyihĩte right biacara o yothe mũthuri ti Macharia nĩ ĩrĩ mathĩna mayo na no nyenda gũtaũkĩrwo na ũndarĩrie ĩno yaku kana mwenderia-inĩ waku wa gas mathĩna marĩa ũhĩtũkĩire nĩ marĩkũ na wahotire atĩa gũkorwo ũgĩkĩhotana namo na ũgakorwo wĩhandĩte na wĩrũmĩtie wega na ũgakorwo na mũthingi wĩhandĩte wega wa kĩbiacara ahũri a biacara ici nini rĩ thĩna witũ mũnene nĩ mbeca ũhoti wao tũhotithia kũruta biacara na hau nĩho ngoragwo ndeithĩtio mũno nĩ bengi ĩgwĩtwo Equity tondũ rĩrĩa ngũgĩa na kaũndũ itakũhota kwĩĩkĩra kandĩkĩre na mbeca icio cia kwĩka nĩ thiaga ngamarĩria ngĩmatarĩria ũrĩa ngwenda na kaingĩ nĩ mathikagĩrĩria ka biacara yakwa harĩa ĩkinyĩte rĩ nĩo makũrĩtie nginya harĩa nginyĩte 2013 nĩ ndarwarire na ndarwara ngĩgĩtuĩka no mwaka thiĩ nja ngathondekwo na itanathiĩ hĩndĩ ĩyo mawĩra makwa nĩ mambĩrĩirie kũhĩngĩcana tũtiahotaga gũconcentrate wĩra-inĩ nĩ mũrimũ ũrĩa ndakĩrĩ naguo na nĩ ndarĩ na mathirĩ ndanathirĩ Equity na nĩ ndarĩ na mathirĩ mabengi maya mangĩ na ngĩthiĩ ngĩmateithia nĩ ngwĩthiĩ nja no makĩhe kahinda ndakĩigua wega rĩ ngĩũke ngĩambĩrĩirie kũruta biacara yakwa ngĩrĩhe mathirĩ na ndathiĩ nja ndacoka rĩ ndakorirwo nĩ mathĩna maingĩ tondũ bengi iria ingĩ ciothe rĩ ciendaga mbeca irĩhwo tondũ nĩ ndakĩrĩ na arĩa citarĩ nacio no Equity ũrĩa ndakĩmatarĩirie ndĩ mũrwaru rĩ nĩ manyitĩire hau na makĩnjĩra kĩrĩa ũgwĩka rĩ kĩrĩa kĩnini wona we wathiĩ wathũkũma ũgatũrehera kĩu kĩnini tũkinya ũgĩcoke ũcokereirie biacara yaku ũrĩa wake ũmĩrutaga o hau arĩa bengi ici ingĩ nĩ ciandindĩkire mũno nĩ kwenda mbeca irĩhwo kana nĩ makũndaha tondũ makĩnyandĩkĩire kinya marũa makũndaha ngĩcoka kwĩ Equity ngĩmatarĩria rĩu nĩ ndamendi na thirĩ wanyu ĩ no rĩu biacara ndirahota kũruta tondũ ndikĩrĩ na ũhoti na mũtangĩ ngombera mbeca nĩguo ndohote kũruta biacara ndohote kũrĩha thirĩ rĩ ndihota kũrĩha kinya ũyũ wanyu na bengi ici ingĩ nacio nĩ irenda kũndaha
ni undu wa mathire mao riu dalia na equity vegi ya kwa branch ya komare andu ega muno ni mathikirire makijira uri tugwika ri itu kuriha mathire ma vegi icio ike na tukuhe besha iki niguo hote kuruta biashara yaku na ma uguo niguo majikire na tiga ni kunyitirwo ni vegi equity ri ningi atahirwo na ndingikiri na biashara omuthi ndiuri ingikorwo ingika biashara ino ya gas ni koragwo yandikite andu aingi kumoro kuria Mombatha guka guku Nairobi guthie nginya mashinani tatutarire hika mucii gakuka gukahana atia kandu ria mandikitwo ni biashara ino ya gas gas ni andikite andu aingi tondu riu toni nyiki ndirendia gas nimukionaga kwi brandi nyingi cii thoko-ini na gas uguo ngutaririe hau kabereri gas yareho Mombatha-ri kuri andu aria mandikitwo kuu aria makirutaga wira wa gwika atia kumicukithia kuma meri-ini ikirwo matangi-ini ningi kuri andu ningi mandikitwo akuruta gas iyo gwikira matangi-ini marori iria irakimi transport na rori icio ira transport-ri ciothe ni iria matereba mandikitwo gas iyo twacoka twarehe guku-ri tugacukithia kuri andu aria twandikite ta nii ndi na andu makiria ma 50 aria nyandikite aria turutaga wira nao kambuni yakwa na kambuni iria ingi ikirio andu ciandikite koguo tungikiuga andu aria mandikitwo ni wira wa gas ri no tuge ni andu aingi muno riu yauma kuri ithui ni coka igathii kwi muhuri biashara uria ungi munini na mwikiro wa kuria nja kuri andu aingi muno kinya icagi-ini aria marendia gas no the mandikitwo ni wira uyu wa gas right ari muthuri kana mutumia ona kana mwanake munini urakwirorera muthenya wa umuthi na ndirabatara kwambiriria biashara yothe no nyende utwire hihi biashara general irahanaga atia murimu tano kawa covid hindi ya murimu wa covid na ningi president akihigora bururi mweri cio ragithirire general biashara ihana atia na umiririe mundu ucio ra kwambiriria biashara muthenya wa umuthi biashara ciothe gutirĩ biashara gutarĩ hĩndĩ biashara ĩkorwo ĩna challenges ciayo mbere ya mũrimũ-rĩ maũndũ matirakĩrĩ maritũ ũguo tondũ andũ othe income irakĩrĩ ũkuo andũ marakĩrĩ na mbeca no mũrimũ woka kwahingwo-rĩ andũ aingĩ marũgamirio wĩra na andũ mekũrũgamio wĩra biashara nayo nĩ ta yakua rĩu mwaka mĩaka ĩyo ĩngĩ ĩrĩ mĩthiru-rĩ bũrũri-inĩ ũrarĩ na thĩna mũno ona ithuĩ ahũri biashara twĩna mathĩna tondu uria turendagia mirigo itu tigo turahota kwendia ona tanie gas ndiahota kwendia uria ndendagia kabere no riu kuma kwahingurwo ri ndirona thoko riu nirambiria gutherema turahoya biashara igithii uguo turona ithiite no mundu uguka kwambiria biashara kiria mundu endaga no kwirutaniria gutiri hindi biashara ikaga challenges na mundu niagiriirwo niakarumirira okorwo ni biashara wambiriria gwatirithia biashara yaku ukamihe kahinda ti biashara ukambiriria umuthi ugeciria maundu mothe ni makwagira biashara ni itika kahinda igaganyita koguo andu aria nini marenda kwambiriria biashara no kono ino ya gas there are a lot of opportunities toguo gugite ni andu aingi matarahuthira gas koguo market ya gas bado ni nene muno iretere irambiria ku exploit ni andu aria angi koguo mundu angiigua ni akwenda kuingira biashara-ini ya gas ri kana uyo biashara yothe angienda no athiĩ arĩrie bengi yake ni ta ni bengi yakwa Equity harĩa ũngĩ morio nao makĩ approach Equity mone ka bengi nĩ ĩkũhota kũmateithia na noguo ndamũtarĩria bengi niĩ nĩ ndeithĩtie kwĩtũkio namba yakwa ya SMS ya 22488 andũ nĩ maranjũria njũrie mũthuri ti Macharia a Kenya nĩ makaĩte mũno kuma thirikari ya gathĩka igoti harĩ gas hihi nyuĩ mũrĩ ta nyitĩte mĩthĩinĩ wa rũhonge rwa wendia wa gas nĩ mũraigua ta mũhatĩkĩte na hihi ũngĩenda kwĩra thirikari atĩa gas nĩ ĩgĩte goro na ĩgĩte goro tondũ thirikari mwaka-inĩ ũyũ nĩ ĩrongereire igoti na igoti rĩu nĩrĩo rĩtũmĩte gas ĩgĩe goro na tũngĩcoka thutha hanini twarĩ ona thĩna ũcio mbere 2016 thirikari ĩgĩciria nĩguo andũ mahote kũhũthĩra gas rĩ nĩ yehereirie igoti rĩrĩ ĩracokirie na tũngĩrora kuma 2016 kinya mwaka-inĩ ũyũ kĩambĩrĩria andũ nĩ marahotaga kũgũra gas na njĩra njega
matakurira muno no currently gas ni igiria goro muno no nituageria kwariria thirikari na ithu turi aruti ya biashara itweheririe igoti riri niguo andu mahote kugura gas tutwagithie na njira uguo turona gas igite goro ri turi akige goro nuguo gukwenderia ni rigikinya handu ringi andu makere mu magicoke ningi makaraini na tiguo turenda tungienda thirikari ituteithie tote kwenderia andu gas ikuhota gutwika affordable niguo tutige kuhuthira makara kana ngu na niguo tweherie mirimu ino ingi iriuka na ngu kana makara. Thank you. Nigatho cia mwanya muno makiria muthuri ti Macharia niguo tutaariria na nitwataukirwo wega biacara ino ya wendia wa gas. Asante sana na ukinyira hagu ukinyire ona ningwiciria ngiuma guku muthi ni nguma na kamwe nigetha ngakeigue ndarugirwo ndoerwo ni nyina wa ciana ore kume hana asante sana mirori gushiria ni wakeigwira ore twagitaririo ni muthuriti Macharia na ni wakeigwo ni agutera biashara ya gas ore akoragwe hana ngwiraga wigiririki wakwa ni ukurehera ageni ukamathikiriria na wona mweke hau ukahituka naguo handu ini hatimu yothe ya tafarira ya wonjoria muthenya wa umuthi na njiguma na madamu kana producer wako wa group wetago waja wako ko odomba na muhuri wako wa bisho gwito Mr. Juma ikatho cia mwanya tushamanie kiumia gyukite ngwiraga ndi mwonjoria na mbe mwanga wa njiroge nituthie na mbere na gwetha indo.